Maya nĩmo matigari ma matatũ ya sacco ya Karombu. Kũrerĩkana matatũ ĩno ĩkũgeragia gwĩthema kũgũtha kahĩĩ ga gũkĩra barabara, na hau nĩho ĩtereire mwerekera na yagwa rũĩ-inĩ. MCA wa Kirimari Morris Nyaga hamwe na andũ a wendi mwega nĩ mekinyirie mũtino-inĩ ũcio nĩguo kũhonokia arĩa mauma matatũ-inĩ ĩyo. Wakati ya ajali imetokea, tumepigiwa simu na tumekuja, tumekuwa watu more than 15, wengine wabeba wanapika kwa sababu walikuwa wengi na walikuwa wameumia ile serious. Although hakuna mtu yote amekufa kwa sababu tume make sure tumefika on time na wakapelekwa Embu Level 5 Hospital. Tũrĩ o mwena ũyũ wa Embu, Seneta wa tene wa Embu Lenny Kivuti nĩareganĩte na itua rĩa igoti rĩa gũcokia cira riko rĩa gũkindĩra ũhotani wa gavana wa Embu nĩwe Martin Nyaga wa Bora. Kivuti augĩte nĩakũhanda cira igoti-inĩ itũngĩru, na oho akoria arũmĩrĩri ake maikare na thayũ na wendo rĩrĩ aracarania na kĩhoto. Know the truth, we know what happened in Embu, we know everything. Embu people will not relent in getting what is theirs. This I'm ready to die for. Ũgĩthiĩ mwena wa Murang'a, mbeũ njĩthĩ nĩ marorio macokie makinya na thutha na mang'etagie akũrũ ao, makĩria rĩrĩa matũngwo nĩ ũkũrũ na maremwo kwĩĩkĩra maũndũ. Rĩtana rĩrĩ riumanĩte hĩndĩ ya icera rĩa mwanya rĩa kũng'etia cũcũ Deborah Muthoni ũrĩa ũrerĩkana ena mĩaka makĩria maigana. Gĩkeno kĩrĩa ngenete nĩ ũndũ mbara ĩrĩa nduĩte ya Mau Mau, nduĩte na ngona kĩrĩa ndarũagĩra nĩ gũkorwo mwĩho inyuĩ. Nakuo mwena wa Nyandarua, gĩkundi kĩa andũ arĩa maikaraga na mawathe kuma kaunti ĩno nĩ kĩrũrũnganĩte gĩkiuga atĩ nĩ gĩtiganĩirio nĩ atongoria a Nyandarua. Andũ acio marakaya makiuga atĩ gũteanĩrio gũkũ gũtũmĩte maikare na mathĩna maingĩ marĩa mamaritũhĩirie mũtũrĩre yao, kuona atĩ metagĩrĩra ũteithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega. Gũtirĩ gĩkundi kĩna project nĩ ũndũ wa kwaga mbeca. Project nĩ gũthira irathira, tũigĩte ngũkũ, tũkaiga ngũrwe, tũkaiga mĩatũ ya njũkĩ, no tũtirakũra nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtirateithio nĩ thirikari. Thirikari ĩtangĩtuona ĩtũhe public utility ĩmwe tũngĩhota gũthondeka onongorwo nĩ mawabici maitũ. Andũ aya rĩu marahoya mateithĩrĩrio kuona atĩ thibitarĩ ya mwena ũcio ndĩrĩ na indo iria irabatarĩkana nĩguo gũtungatĩra mawathe mao maingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Kate Muthoni.